Nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩhete atongoria mĩahũ itiganĩte ya ũteti mweke wa kũigĩrĩra metha-inĩ maũndũ ma bata marĩa mendekithĩtio nĩ riboti ya BBI. Rĩendekithia rĩa kuongerera mbeca kũrĩ kaunti ũndũ ũmwe na gũthondeka kĩgĩna kĩa wadi nĩrĩnyitĩtwo mbaru atongoria aya makiuga wa mũthingi nĩ Mũkenya akinyĩrwo nĩ motungata matũũra-inĩ. By taking 35% of our revenue to the villages, to the counties, we are going to witness a revolution in the economy of this country like never before. Tumeona ukatusi is the first winner in this BBI. Aswa pesa nyingi zitaenda mashinani kutoka 15% to 35%. We have been getting 15%, now we are talking about 35%. Surely 35% will get Kenyans out of Ufukara, will get Kenyans out of Maskini, and these are the things that we have all been fighting for. Please let us adhere to the provisions of Chapter 6 of the Constitution. I know that there are ward representatives who may not agree with some of the governors, and then they have been denied development assistance. Now we have an opportunity to grow our own economy. Riboti ĩno andũ matiganĩte marauga ndĩarĩrĩirie maũndũ mothe marĩa Kenya mangĩenda na mangĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Amani Musalia Mudavadi arauga magĩrĩirwo nĩ kũgarũrĩrwo rĩu tũtigathũkie tũgĩthondeka. When it comes to allocation of resources to the counties, Senate is the anchor to devolution. I think that requires a review. We want those 5 positions to ensure there is a 2/3 gender rule applied. There's a very good provision recommending the appointment of the ombudsman to handle the issues of the judiciary. I think that is good. However, I strongly believe that in order to enhance the independence of the judiciary, that appointment should be made by the Chief Justice. For anybody who may wish to have an issue with it, I encourage you, don't say reject, say improve. Because there is room for improvement on each and everything that we have in life. Atongoria maugĩte ũrũmwe wa bũrũri nĩguo ũndũ wa bata gũkinyanĩrio nĩ riboti ĩno makiuga bũrũri wĩna thayũ nĩ kũiganu kũrĩ o Mũkenya kũhingia iroto ciake. Especially the young people in this country. Tunataka Kenya ambayo tunaendelea kuchochwa saa zote. Haswa tunataka Kenya kofea ndio kijana akiamka asubuhi anadondoka anajua atapata wera ama atapata do. Si kulala njaa kila wakati. Now everything looks straight. And I want to urge here that we get into this norm of believing that every Kenyan is important. Every Kenyan. Those on 4-wheel cars and those even on one wheel. Thutha wa riboti ĩno gũthathaũrwo na kwarĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki wa o Mũkenya gũtigĩrĩra nĩ agũria page cia riboti ĩno nĩguo atue itua ikinyanĩru kũringana na maũndũ marĩa marahutia mũtũrĩre wake. Ngĩribotera Inooro TV de Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.